Marũrũ ma ng'aragu no mathiĩte na mbere kũhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa mbura ĩrĩa yerĩgĩrĩirwo kwaga kuura. Rĩu bamĩrĩ nyingĩ ciehocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari ona andũ a wendi mwega kuona aingĩ matigĩtwo nginya matarĩ na gĩa kũrĩa. Kaunti-inĩ ya Kajiado, thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Olkejuado, thirikari kũhetũkĩra wabici ya First Lady Mama Rachel Ruto nĩ ĩtũmĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na njĩra nene. Saa hii hakuna mtu ako na ng'ombe hapa. I am very sure. Ninajua. Hata mbuzi hakuna. Sasa hata hatuangalii mambo ya mbuzi, hatuangalii mambo ya ng'ombe, tunaangalia mambo ya tumbo saa hii. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ, seneta wa kaunti ĩno Samuel Seki augĩte ng'aragu ĩno ĩtambĩte kũndũ guothe, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ na wĩki tiga kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Ukienda hapa Majengo watu wanalala njaa, ukienda pale Ngong watu wanalala njaa, na ni town. So hamna sasa mambo ya reserve na maneno ya town, kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya First Lady John Kipkorir augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũteithĩrĩria andũ makĩria ma mirioni 5 arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ o rĩrĩ bũrũri wetereire mbura na hĩkĩ kĩnene. Kwa ofisi ya Excellency na yeye akiwa mama wa taifa amejaribu na kutembea na kuongelesha wale wengine ambao wanaweza kutusaidia ili tupatie chakula wananchi. Aikari nĩ makeneire ũteithio ũyũ makiuga riũa inene matigĩte matarĩ na wĩki kuona aingĩ mehokaga ũrĩithi wa mahiũ. Hii kaunti iko na kiangazi na iko na njaa sana. Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa. Sasa watu wanaumia. Hata kuna watu wenye wana survive hata bila kula chakula na ni kukosa. Chakula ndio mbaya. Ndio unaona watu wengi wamekuja leo hapa kusikia hii msaada kidogo, anakuja hapa leo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.